Ona gũtuĩka gĩcigo gĩa Gatundu ya mũhuro nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi makũragia kahũa, arĩmi rĩu nĩ mambĩrĩirie gũteta makiuga watho ũrĩa ũgathĩkĩirwo sekta ĩno nĩ wambĩrĩirie kũhotomia maciaro ma wĩra wao. Arĩmi aya maugĩte kũhingwo kwa ithĩi nyingĩ cia kahũa iria ciambĩrĩirio nĩ andũ kĩũmbe nĩ kũramaima wĩyathi wa gũthĩĩrwo kahũa kao kũrĩa mũndũ ekwenda, kuona rĩu matigĩirwo gĩthĩi kĩmwe tu, magĩtarĩria ngarama ya igũrũ ya kumagaria kahũa kao. Kambuni iria irahingirwo cia Tropical na iria ingĩ na Chachini icokio andũ matware kahũa kũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ twagĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe tũgũthirĩra hamwe twarĩa twekirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa arĩ ũgwati kũrĩ ithuĩ na tũrorete kũkinya kahũa gaka gatemengwo na kũrakĩte kwa kariũka wega ũkagĩra. Tiga gũitĩrĩra matumbĩ mothe kĩondo-inĩ kĩmwe tondũ makua nĩ megũkuanĩra mothe mũrĩmi wa kahũa umĩrĩre ũguo. Rĩu nĩ magĩtũcokerie kĩndũ ta icacini, matũcokerie ta cacini kũrĩa tũrathĩithagia kahũa, kũrĩa tũratwara kahũa gaitũ tũkendia kĩrĩa kĩnini tuona tũkaigua tũiganĩire. Matarĩirie atĩ ithĩi nyingĩ ihingĩtwo nĩ kwaga gũkinyanĩria mendekithia kũringana na watho wa kahũa wa mwaka wa 2019 ũrĩa ũgathĩkĩirwo sekta ĩno, watho ũrĩa oho wĩkĩrĩire arĩmi mũkana wa kwambĩrĩria tuta cia kahũa matamenyithĩtie thirikari ya kaunti. Atĩ mĩtaratara ya kũheo wĩyathi wa gũthĩa kahũa thĩinĩ wa Kiambu kaunti no mũhaka ĩkĩrwo harĩ arĩmi. Arĩmi maheo wĩyathi mathure kũrĩa mũndũ ekwenda gũthĩĩra kahũa gake, tondũ tũrona ta tũracokerio kĩndũ gĩtagwo monopoly ya KPCU. Na ithuothe twatindĩkwo tũtware kahũa KPCU nĩ gũgũthũka. Mũgarũ na ũrĩa thirikari yamerĩire atĩ kahũa kao nĩ karĩ maheaga baita ya gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 80, magetha mao mathiĩte na mbere gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi aingĩ na makĩria arĩa marĩ na arutwo mathukuru-inĩ. Twaigua ciringi 40 tũticionaga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũratuia kahũa na thĩna, tũracehithia na thĩna, tũrarĩmĩra na thĩna, cia ithukuru nĩ nyingate megũthiĩ nakĩ. Tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona thĩinĩ wa kahũa ona kĩona nginyanagia mũthĩ ũyũ. Ciana tũracokirie thukuru, tũracokerio mĩciĩ, ona ng'aragu tũrĩ onayo ta-inĩ citũ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa maikĩtie mũgambo makĩenda thirikari ya kaunti kũhingũrĩra arĩmi aya mĩeke mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Nĩ wega Kiambu twĩtĩkĩrio ta kũrĩa kũngĩ Murang'a nĩ metĩkĩrĩtio, Nyeri nĩ gwĩtĩkĩrĩtio, reke Miras maheo marũa ma milling no matikaheo marũa ma marketing. Maheo marũa ma milling na ithuĩ tũheo wĩyathi. Tũcopu nĩ megũtũmĩthĩra kahũa gaitũ, nĩ megũtũrĩhia makũnia raithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.